Arutwo 11 kuma thukuru wa AIRITU wa Mukumu nio marakinyirio thibitari-inĩ wa MICENI wa Mukumu hwainĩ wa ira, kuria atatu mararigitirwo na gucoka thukuru. Kuringana na murutani munene thukuru-inĩ uyu Jen Mbone, arutwo ANANA marari na thina wa nda, aya ari gatagati ka aria maracokire thukuru matahonete kumana na thina uria wagumeire arutwo aingi thukuru-inĩ uyu hau kabere. Mbone ni amenereirie riboti rikoretwo igitheremio nenda-inĩ cia ukinyaniria, akiuga gutire gitumi o giothe kia aciari kugia na wagagu. And I want to state here that I was misquoted by Benson Amadala. It is not the true situation that there is. Thutha wa thukuru uyu kuhingwo kwa ihinda ria mweri umwe, arutwo marakorirwo macokereria mathomo kiumia giki, mihang'o iria murutani munene thukuru-inĩ uyu augite ni rathie na mbere wega. The school is okay. Learning is going on and our girls are safe. So parents should not panic. Parents should not panic. And anyone who needs information, let him or her come to school and I will give the true information. Handũ-inĩ ha Kameme TV, gĩtagwo Ngina wa Wadiro.